itonelekete na mahitia no tuge atiriri mundu kuneka na mahitia ri hatiri undu ungi ni geke niki magwago ni atige gwitwo ni muthuri wa ithe wa mwana reke ngwire once hende gwakinyira undu criminal kamau utigaga gutuika muthuri kana ithe wa mwana ugatuika muohwo na mundu moru you are now ruwe gutuika jail bad miaka 40 kimagwago for raping and impregnating his daughter. Imagine he dragged the daughter into the bushes. Au siria mwale kahoaine mahutine nekegwago. Kakamega resident magistrate Noeline Ake found PZ tutire rwito yake tondu tungirwa rito yake kairitu gake mwari kira kira tumari to yake kimara marige gitikagwetwo ritwa nigo protect identity ya mwana. So Kakamega resident magistrate Noeline Ake found PZ guilty of 2 counts and sentenced him to 40 years in prison. None ano hena ki. The offense, the offense you committed has left a scar that will always remind your daughter that it was caused by her own father. You are therefore sentenced to 40 years in prison. Read the judgment. 40 years. That is, akauma to maguago. Maguago ndogira mundu ni mukuru ki maguago ona Charles gakumura ta wito ni ajira atiriri maguago kana wangura no guo metaga ngari cio nguru aya rugama page 12 ni hora wa atumia ndigo ona na ntungerugama page ti hanini okurugama tu na tutiko ikara muno tondu cira ni cira hena cira koretwo kihutia a Kenya muno na menda kumenyera kurathi na mbere muthenya wa rucio ri niguo Gladys Chania agacoka igoti-ini kumenyeka ni kurekererio na mbiru. Gladys Chania no Gladys Chania ni muteti wirigite kutwarwo igoti-ini na akihingirwo ni tondu aikuruhanira iku kia muthuri wake engineer Mwangi ni muteti wako anyukia mbu ni muteti wako ni gwitu kia mbu wako anyukia na thitangitwo we na muruti wake wa wira gutwo Morris Bogua ati mwari igiri ni marieri ni moragire contractor na ni mareganite na thitango iriku ruru cio ri raisi Chania kuria rumande kuria Langata Women's na Kebogua kuria Committee Maximum haya ruru cio ri niguo magoka igoti-ini ria Kiambu guthikiririo kana guthikiririo ihoya ria uria kwenda kurekererio na board no gandu makamenya niguo gwitagwo gwiteka cira ni gwitika no hani kwamba guthikiriria mbiru okay haya page 12 ndona Mheshimiwa Chege Mwaura ni oka MC wa Ngara ni waigua mutumia agekuirwo ri ni no wahike agehika ri indo icio guthiaga ate indo iria aratigirwo ni muthuri wa correct mutumia muthuri ni akua yes na ni atiga indo mucucio mutumia ni ona ari wega kuhika kungi kana ni ndana na mundu ungi which is okay. Is it okay? Yes, you don't stop living. According to me na opinion yangu ari ugekwirwo kana utigwo ni mwendwa waku ri do you stop niki what reason do you have na dukaheana excuse don't give an excuse, give a reason. Muthuri wake ni agikua na makihita na mihitwa ngome kire iki wakanitha maigire atiriri tigage kuo na hiri giotharia sigatu tigithukania riu gikuo ni gioka riu na ni marari ringi na indo kamau no anyita ni marari na indo no athie ahike kungi na bado indo ciake protect itwikio ciake ati no athame na indo cio athie kundu kungi riu hau niho wakiri athiete igoti-ini akienda hataurwo wega lawyer once law reviewed to protect widows who remarry. Yes, indo ci ni ciao Jeroge taru tuge atiriri reke tu an example ona no de huthire ni mwenyewe papa ni yakua maituri ni ahika kungi taru ahika kungi ri indo cio ni cia kuu tathikiriria ungekua ri ni twetagwo intestate ri kiria tiga ri nikia beneficiary wa mbere no ni mutumia na munaciana niwe maitu haya koguo mangicoka magairwo ri estate we yo ri ni magairwo ri ndu agituika ciaku ru ngenda gukihika ri cikire ciaku aha no ti hatherie wega amwe mathia na indo agathi kwa muthuri ungi ko athie kana agathi akahikania no ri ati baba wanyu ni kwa jadi kimwita baba tondu ena indo ringi ona akahikaniria we mwenyewe hau atia theria hau no kujerete horo wa reason na excuse ona theria ni kujiketie thiotaine na wetheria hau umeuliza swali ngumu na mimi nimekuuliza swali ngumu bibi akiolewa kwingine baada ya bwana yake kufa hiyo mali
inaenda aje? My in-laws have blocked me from selling the house that I helped build. Tarune tuge atiriri mutumia yakwa ni arandeithia ringi kindu ndirenda gwika. Twaka nake kana twegura kaplot nake kana twagura ngari nake kana tweka kaundu nake. Ndacoka ni ndakua ri ngukigiria kahika niki na agikoni akahika ri indo ici twagurite nake na niwe watigwo nacio ri thito uria ngenda kana cia akiriwe Rune ke igoti-inĩ gũgĩthiĩtwo nigetha kũgeria gũthathaũrwo kĩ ũguo no mwanyita rĩu hĩndĩ twamĩtarĩria ũguo rĩ andũ nĩ manyita what is the bone of contention. Tũrĩ kina page 22 cia Kiambu. Okay. Kiambu nĩ kũroka wega tondũ page 22 water kwa governor wa Matangi athiĩte wega mũno. Yes. Kiambu gwĩ kambuni ĩtagwo Thika Water and Sewerage Company. Atwanjĩra page kĩ? Page 22. Nikade toke ho kanini Kiambu. Kiambu briefing Kiambu water plant. Ndahona haria the few. Nikanyamo kanini. Water plant gets ciringi billion 11 macho kama ikira karugana ta kona do no. You see? Nikagogora. 11 billion is serious money. Yes. Haya. No 11 billion. Ino ni story na muno tigirigana rimwe. Tigirigana. Ru ni rugano runene tigaguthinekererio na guku kanyamu kamuhari. Anyway. Riure kwina kambuni yo etagwo The Wasco. The Wasco ri iraenda kuhuthira ciringi bilioni 11 guthondeka Thika Water Treatment Plant. Wira ucio uraigirerwo ni Danida. Danida ni omara kana bia icio. Ani akoma kuria Denmark. Na mifango ni kurekerera na wona kwarika ri mai maria mekuongerereka Thika ni 36,000 cubic meters. Kwa ida riri The Wasco is struggling to meet the growing demand of Thika population. MD wa The Wasco etagwo Moses Kenya arauga atiriri niguo gwakwo demu ya 10 meter high roini rwa Shania. Silifuti thate nene. Damu nene. Igwako haria rwe rwa Shania. Mbeca iria waigwa 11 billion. Effort yao. Ya Matangi. Governor wa Kiambu. Haya. How kia rugano ni rurita story 4. Story 4 1 2 3 4 give food door to door state told. Philanthropist ogwetwo Stanley Kamau oni okurigwo niwe magarana yako ndangiriga Stanley Kamau wa ahadi trust ring arauga atire thirikari ni heane ici door to door. Yes. Irio ici ni twarirwo ndo ni matige gwetwo hando ate moke marira ini maheo irio ni matwarirwo nginya ki door to door tondu arauga atiriri andu ngiaria hutu matire na TV na radio na matirata kumira kwa ndangimenya ati kwina irio iroka ningi athiire ni akore muri kwara raini amwe ni ahutu muno na makahinyiririka matingeta gwika atia kwara raini kogo thirikari ethie nyumba kwa nyumba igitwaragira andu gia kuria na gutie kindu kiuru njoro getang'aragu ng'aragu ni gwati page ya most turi kina page 40 kabatoge indo cingi no tuhune page ya muco kwina mubira page 40 the last wa maguagu ati maguagu maguagu ri kindu gikuru na ti mundu. Haya riu ri page 40 ri ni athaki a team ya Senegal magi celebrate kana magikongwira muthenya wa ira thutha wa kuhota Ecuador. Ndio horo ndo namukiro wega muno kurai na reactions igiri kuria Quito capital city ya Ecuador na Dakar capital city ya Senegal. No imagine ande mara celebrate ri kuria Quito ni mwainuka na Senegal ni gukena matongoretio ni kadeno urore tongoretie ha mbere ri itagwo Kalidou Koulibaly one Kalidou Koulibaly one wa Chelsea ni defender na ni no ragirie bao yo hotani magithaka muthenya wa ira rikana Senegal ni koretio kihurwo muno ati tondu yani ni koretio ihotometio ni kwaga muthaki wa Sadio Mane no riu ni maronanirie still na matai na Mane na ni African champions ate no mashide riko gutuka kimera ni wega ni andu ni makenete ni ndu wa team igwitwo atia Senegal guthie second round knockout na magacamania na Ngeretha it is decided magacamania na Ngeretha knockout over the weekend Regio muno jetekeria thie itura ria Ngara twina Mheshimiwa Chege wa Mwaura ni MCA wa Ngara twarie cia coach ya Nairobi ona no ngumuri horo cio irabu kuhingwo cia MCAs hewira munene muno araheirwo na gutwira ni uriko koguo na ni moigwa bia iroko muthe cia hasula koguo tucieterere biu na ndecira mukurehe horo cio live cia hasla ndeto icio ireho live kwa iNooro nigetha USSD yo kianirerwo guo iyo ni national news
tuwe mbia icio niguo tuwe mbia njero tuke kaundu tutakaye gucio akiciume ndanyitorera uga na tukona mundu gwitwa Martin wa Farmhold Ventures ithaa ria thaigire na nuthu nginya thaa 3 uri memerekia murihire thengio muthenya wa thomithia kiugo itari ndaigua maguago ndero ngwire ni wa ni Charles gakuori maguago no ikorwo iki atera nyumba ici ramomoka no cite maguago no ti ngoro uguo mundu gwitwa maguago ma nyumba twacokereri platinum ne ko baira do besa cia kota kuruta wira matire ka wira ugakoragwo wina nginya ringi akonta stock ukahota kuita stock niga customer gwitia ukahota kuya stock handu hakuyo ugaita na ihenya ungikorwo wina gathina no ke kwa platinum magukombere besa niga uhote kuruta wira waku na maruta wira 24 hours ugo nimekuhota kuhudumia Platinum Credit riu twi kundu guothe Kenya reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twarithio muthi kuhitukira 0709 900 000 kana uhihinye *619#. ate mundu tani no nyume na kugicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiururukiirie tielala direct cia utongoria president era as a president but not as a politician amwe no mambiriirie campaign o twathurwo uguo uteti atongoria atumia mekuo kugu tugithira haha mbere tuthie na ario na ari watho wa bururi kuria gutari kioneki kionagwo andu ni gutua matu wake mikwa food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook reke andu aria muthurite marute wira uria mabatie kuruta micie itu mundu wothe anakunyo ona ni ngunyaga wakwa kafaurwo ni toro rucini no make sure mwana waku no amukiria bara ugima wa mwiri this day and age we mutumia uraheirwo mwana mucie unduire witu unduire no ndorio toire unduire ndauga nducenjagia ni ithue kimuri kia ruriri nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tafarira ya kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ukira rwimbo rugire thini wa thimu-ini yaku hihinya thimu yaku *811*278# uku ni iNooro mucii wa aini. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Phase 1. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Aya, good. Thank you muno guthi na mbere na kwirorera iNooro TV. Hende to twamuramura magatheti-ini na ni ndona igitumirwo message kwa uingi. No njurie Njoroge wa Githiji ari hariria ndereti iyo na ni uhoro wigi mutumia angikuirwo acoke ahike. Uhoro wa indo iria marathukumite na mutigaire habatie guthii atia. Nundu ndona ugitumirwo message kwa uingi muno he andu marauga ni ahike no indo atige.
tondu ticia kuu athie kuhika ni cia kuria kwa mutigaire ni uhoro ingienda na ni kuigwo kiariririo muno ni andu aria mohigireire na maundu mau ma kiwatho tondu ni ndona gikuyu mutire itharu na indo kuringana na message iria cioka haha ndungithaka na indo cia mugikuyu na thengio muno githii na mbere kwirora iNooro TV ni twakwira twiguko Nairobi itura ritagwo Ngara twina mwecimu Chege wa Mwaura niwe uthuritwo kuo na agacokio by the way arita MCA wa Ngara ward iria iri guko Nairobi twina kethini wa studio na he wira ungi araheirwo ni agutwira ni wira uriku na ukonie kimwesh yes uhoro iNooro ni kwega muno thengio muno nikio karibu sana itaringi niguo Ngara ni kwega Ngara gutie iNooro good to see you asante sana karibu sana ni wira uriku ndiraigua uraheirwo tatwira ni uriku kama ureke njuge kwanza asante sana tu Ngai na andu a Ngara tondu wathurwo ta MCA ri no thio twike tu MCA but ndiraumire ndiratwikire MCA Ngara kaingira county ya Nairobi ni tuli committees ni ni chairman wa public accounts committee bunge-ini ya Nairobi and then from there ni tukoragwo na forum itagwo county assemblies forum na niyo inyitiriire all the 47 county assemblies gakorwo maundu maria megie county assemblies na county members icio jigwa ukiaria ukiuga ma MCA riu muthi no ujurie on behalf of all the MCAs and all the counties so tukoragwo tu andu 2237 ni ngirigere wa magana meri ma mirongo itatu na mugwanja yiko sawa riu tu riu ni membership itu 1450 magakorwo me athure directly tuli na ward 1450 Kenya yothe acio agiriu 787 ri magatuika ni aria bunge nominated niguo tukorwo tukinyetie watho uhoro wa gender parity riu aya maoka makanyitana tugakorwo na andu atatu pa county assembly that is 3 times 47 tugakorwo 141 141 aya makanyitana na structures cia wa women cia wa youth cia wa public PWD na gwakorwo riu na munene wa majority leader na whips na deputy speakers na speakers so chapters icio cigathondekwo guo niguo tugakorwo na forum ya andu 150 so 150 ni thuranaga on behalf of the 2237 itagwo governing council wathurwo hau goka riu ucio no matuthuraga on behalf of ayangi so ndirathurirwo ndwike secretary general wa county assemblies kumana na hau ni county assembly ni koragwo inyitanire na region ya East African Local Government Association na riu ndiragithurwo kuuta member represent Kenya so andu aria mararigagwo bible yo ni njoire muno ri ni gugithiete na riu mawira maya ni matigane ni mari difference kuri wa Ngara kuri wa Nairobi kuri wa county assemblies cia Kenya na kuri wa East Africa so uhoro wa Ngara ni twariti muno na nitukwaria kidogo na wa Nairobi nitukwaria no aria no nyende kutaura kidogo ni wa county assemblies because rimwe ni andu ni marigagwo ni kitwikaga county assemblies gwiciria no ari kana riria kwari na kindu gitagwo ALGAC Local Government Association ile ya Makaju 2010 katiba yuka gucenjio ri no aririkana kwari na process ya draft constitution na ya constitution igithondekwo ri mainly yathondekirwo na ikirikiria bunge so bunge niyo yari na final say ya iteshiko anatia so at that point ni kwari na the constitution provided for council of governors ati governor 47 ri kuri uria magicokaniririo na mari uhoro wa bururi o mundu from the whatever county but the lobby for no amenya riu andu aria ingi mendaga utwika magavana ri kwari nao thini wa bunge kwari na bunge ni andu mendaga utwika senators kwari na aria mendaga utwika women rep so the issues were articulated katiba-ini katiba riu githondekwo ndieciririe ati mundu aturukana kuri uria mangenyitana na wataita taveta na wa moyale na mari uhoro wa bururi so that is a missing link and one of kiria riu tureka one of our key issues ni kugeria go strengthen devolution
by kunyitirira horo wa county assemblies forum ikirwo part of legislation parliament thondeke watho kana cenjie county governments act to capture in county assemblies forum niguo ikororo watho-ini ikiaririria horo wa maundu ma counties as a whole. So that is a missing link that is there. Na one of the key issues turumagirira to guhe example horo wa budgets ri nitho twitokagia budgets executive na governor makaudira nona ni twaheturi budget ya assembly ri ni koragwo ihetukitio ni watho na igatuika a part of the law. Mwareikia mwaka ri auditor general wa Kenya ni atumaga andu makarora uria twahuthirire maundu na magekadi. So nona assembly na executive ni kindu tofauti. No riu watuika ni murenda kuhuthira bia cia county ri mishara na kiri no mwaka CC finance minister wa finance wa county akorwo involved na uhoro wa process ya kuheo besha na control of budget. So in a situation where governor matire igwithania na MCA ri ngona hena jam ona so haria hena thina urenda na ni kugutiaga thina once in a while. So process hiyo ni kwenda igatuika clear today. Mugirora hari iguru at the national level bunge ngenda gwika maundu mao na budget yao ikoragwo through na maundu ma executive president na team yake ya government is very express. No woka county kuri uria hokaga tukanyihio tuthie mwena wa aria tugaturie maru niguo maundu maitu mahituke na okorwo niwe watchman waku maybe gushira ru after miaka 10 andu ni meku understand county assemblies wega kiuria mekaga member wa county assembly niwe watchman waku munene wa kigina kiria gitufatiro gwikate ya county ya so uyo niwe ena power area nene muno ya guteithia development yaku ikinye tondu ndari na biashara ndari na biashara guthondeka bara ni shumaga county na niwe fatiro gutindika county irehe bara icio mwega irehe maundu ma agriculture darasha iria thinagia nduri niyo that's a link. So link ino ni fatiro gukorwo strengthened for purposes of devolution. Mu watchman yuri agakorwo a very strong niguo ahote gwika ate ukurutira wira na kugitira indo. Yes, so county assemblies ni kugeria go strengthen horo ucio na counties share different at different levels. Ni hari ala mwiri na maundu ma blue economy ri maybe quality riho no anyita. So county assembly ne haga assemblies sure they hamwe based on the committees of interest igerie inyitithanie maundu ma ngurani up to par niguo riu ubururi wothe ukahota gwikate ukora. Good thank you no ataririo wega muno umuhesh tatwire atiriri tono niwe wake gweta MCA ni watchman ni nyabara itu niki gicungagiriria ngucanio ungiurio gatagati ka magavana na MCAs. For example taliu ni gukoretwo na ngucanio na ndiwe kana ne ndwithanie kana hari horo cio kinyete kuria Meru ona governor ndaninete meri 3 ni ajirie kuhurwo we ukoretwo ri MCA riu ino ni tamu yaku ya keri ya gatatu good congrats tamu ya gatatu nima niki gicungagiriria ngucanio ici kana niki kirehaga uthu gatagati ka magavana na MCAs na ringi andu ona ni akiama kimwe reke njuge atiriri bwana Kamau politics na governance ri ni kindu kia negotiation nie garuga makuria gara andu 10 makavinga we woka kuikia kura ri wenda kuigwa andu ya 10 niki marauga wega kwira uyu ni karite ha muno hitiga nake uyu agakwira nie ni gwika whatever. So toka negotiate na raia wajikuri wagakuhe kura because ni wamutariria uria urenda gwika na agetikira vision yaku yawe urenda gutwara iria yaku. Riu ndathie Nairobi ri negotiation ndithiraga riu nani gathie level iyo ingi yakuga fara ni cirako kuri fara ndirenda unjakire igire kuria gara tondu whatever na waro wa iagoka akauga nie ndakwa ri ni ndirenda inya whatever. So at the end of the day ri tutigwa kirufara ciothe rita rimwe tondu kigena no takiria gya kumushi nduri na maundu mothe at the same time. So what I'm saying is ni negotiation tukerwo riwe gugwakira fara imwe haha tondu wa budget na kiuria kirwe imwe whatever balance
no ukerwo riu tondu ni waga mweri na thibitari yako ikiongererwo itwike na capacity naho wike 1 2 3 like that na capacity naho wike 1 2 3 like that ndungioka riu tondu we munene wa maundu mothe uge nie fara yaku nie kwenda urenda ugire campaign fara iria ndiraugire no icio cikwituka because at the end of the day uyu muthure wodi-inĩ ni aramenya priority cia area yake. Good. Riu priority icio cibatire ushikanyita na priority cia governor na priority ya na bia uria cihana because no wende riu ta gara na tauni kana gara na banga-ini ni turiganitie fara iria ndirenda ri maybe ni kilomita imwe ya na guku thiini kana ya main road irakira guku igathi wodi ino iki riu tutingia kabara nuthu tutige ya guku kungi tondu ino ti priority ya uyu so there is a way riu tugeciria reke turikie fara ino iranyitithania wodi inya hamwe tugoka cianyu baadaye ndirauga uguo niguo one atiriri priorities uria urenda to mwaka wone exactly igana kwa igana but wonete 70% na ni nyonete whatever itago win-win mundu agerie uyu akona no akona so the na muno ukaga riria we utarenda kuiguithania Meru is a good example and directly na speaker Bundi why on horo na mena motion ya umuthi ya impeachment what county assemblies shekaga tutigiragira individual processes iria shira happen because ugirora takedo ta impeachment ti final Meru yauga ni impeach kana age ku impeach uri ni guthie senate so kwina level igi ya kurora maundu differently na andu aria matari directly involved na ni process yao so kiria gitumaga kwage kuiguithania ni munene wa county akaga ku understand role ya andu aria enao na asharie njira ya kuiguithania niguo muhote gwika development rimwe maundu maya mothe negotiation utangihota kwaria nani uguo ndirari uguo ni ukuona kaida riu ni wira wa munene wa county ni we governor ethe miario na MCA othe ni athure hau mathuretwo ni raia MCA agathurwo na governor agathurwo ngoda ukuria atia MCA ri tonu wa guthurwo ri o toria governor athurirwo ri wenera bakuruta ira wake uria athureirwo tondu aingi omathia ku intimidate kana ku blackmail ma governors ati akorwo ndukuhe wira we moru akorwo ndukuhe mbeca tari wa Kiambu mari heto mbeca imwe nyingi muno mamilioni 40 magithiaga thabari matura Mombasa MC ya Kiambu no bia marare cia account ni ngutariria hau na ni marenda guthi nginya Dubai mathiro raya governor arega makamuhura niguo MC ya Kiambu marite bia wega kuhuna mamilioni 40 market intimidate governor wa Matangi kumuhahura kwenderia mundu ucio guo na guo mwega hau okuga atia ngukwira atiriri rule ya governor ni kuran ni hetu hinya wa budget athondeke county yo kurigana uria manifesto yaendeirie raia na KMCA role ciake ni ithatu one representation iria riu njukaga ngakwira ni tugwika 1 2 3 basari ni ngugeria njike uguo representation iyo twika mucemanio na majiko kana muraia number 2 is legislation uthondeka mawatho makota gwitukia maundu ria mahana for example waine waithira wa shege Nairobi nerari na motion ya uhoro wa street families na ndirauga ati tutingi maingatari tutari rwai rehabilitation center itakinyeire so no mwaka tuthondeke rehabilitation center niguo ruturute street families. Number 3 is oversight. Oversight riu hau ne urauga kiria oversight ri ni kurora watho ugite atia na budget irauga atia kuri kindu gitagwo CIDP, County Integrated Development Plan. Iyo ni irathondekwo tha ici kana ni kurikiriria irarikiririo ni plan ya miaka 5 ati maundu maria ndirenda gwikari ni maya so we mari urekari ni makonanenie na plan ino we nayo and then gwakorwo na annual development plans and all that so riu thina ukagira haha uguo ndakwira ni urenda gwiko no hatira iganira
na nä å gå kuona må ndå akauga ä å gå tå he thabarä kana it's upon now the bigger person ä rä å rä må nene wa county akageta nene because harä hena leadership kwena må ndå gå two majority leader na minority leader na deputy speaker na andå maybe atene na speaker nä kå negotiate kamera atä rä no ende gå thiä må no no twä na maå ndå very important turenda gwä kä ra county kai tå tangä ka mayai kamwä ra maå ndå manyu meke na magakwä ra you negotiate and na to mwaka because niä ndathurirwo rä u njarä rie kä rä ngä hota kå rehe ngara as development na gå thiä ta icio tå thiä is not a joke no mwaka andå na ngara rä u number 1 kwanza tå tigathänio nä kanjå ä yo nä gå rä u ä heaga max iria nyingä må no so we wathiä hau na kanjå nä renda kå hä tå kä ra ä tå renda andå aya maume bara na å kauga nä mekuma no tå thonge kidogo andå matikahå te na bara ä kä hä tå kä ge na ithuä tå make sure nä clean so na aya marenda kå ingata må ndå andå a biacara na aya nä o maheaga kura må ka balance gatagati å horo wa baa nä njå nä å gå kinya the same thing so ndirä na details cia andå a Kiambu but I'll tell you this no mwaka governor ka invest na kwaria muno ndio kana wonire bulk of what the president does umuthi gwiciria by the time arekete 100 days gwiciria netete abunge yake more than 4 or 5 times kuria kimaiguithia hi twikeyo no mwaka ugerie unyita na ni aingi na tothe mutigocira kimwe ni andu mundu ena ideas ciake kuri uria mulafi kuri uria reasonable na maundu macio mothe to a different but it is a work of the executive because when we na giki na giothe ku balance maundu uhoro wa trips is governed ni kuri gitu itagwo ceilings cia thabarĩ CRA Commission for Revenue Allocation dikiumeta aria maugaga county ikuheo ici national government ikuheo ici kwa county ici ri Nairobi ikuheo gaka Kiambu ikuheo iyo riu ni itumaga twike mishara ni mbeca cigana thibari cingi ku ni cigana trips icio cirauga cia Mombasa ni cigana na ni ciake kuma twathurwo ri and this is maybe andu aingi mara September end of September nikuo andu marekagwo induction ni nori ni andu mathie mamenye wira wa committee so ti kwenda guthie muno thabari but ni andu mathie mamenye wira uria mabatairwo guka gwika manjirie gwikira mwananchi kazi no korwo kwina issue nayo ya kiria ni na before members mathiete ruraya kuri barua maumaga devolution PS wa devolution no mwaka etikire na gutiro ndu mungithie Kiambu iri ina 90 members no gwire ona itakumenya there is no way Kiambu county ya 90 members magithie Dubai yothe the maximum is about 7 for a mushemanio uramenyeka uhitukitio ni nego thengio muno mheshimiwa Chege Mwaura na no tukurora fata wa thabarĩ icio thabarĩ ici cigunaga na kä bata wacio nĩ ũrĩkũ no nginya cithio tondũ ta rĩu angĩkorwo MCA nĩ wa kũndũ kũrĩmagwo kahũa na macani na gũtiumaga maguta no ndigwo kĩrĩa agĩra Qatar no ndigwo nĩkĩ agĩra Saudi Arabia na gutikire kiria hihi kiumaga county yake mheshimiwa nĩ gũtũtarĩria fata wa thabarĩ icio na ũrĩa thabarĩ icio cigunaga counties citũ ona mbecokie kiu eke njuge atiriri nikio tugaga one of the issues turenda kurora kama uhoro wa MCA ni undu wa subsistence issues tamishara for example na nijo ti topic ya degetu muno no reke go explain ire uta watchman uyuri ta watchman kana wewe gari na nie de garane de makanika maiki muno utwaraga gari yaku no kehokera makaniko uyu ni kota durera gari ino uria guthie nayo Nyeri itakwitigira na ni utuko tondu ni ramenya uria reka utangimuri haweka kana otebari dukahe uguthie mundu uria toe wira muno ri na umuri minuniret urure wira waku ni wathuka neguo so is very important to ari horo wa
basic salary ya mundu urahe wira. Number 1. Plenary sittings cia MCAs ri ni cirarutirwo. Plenary sittings ni ikaro cia bunge. Na noega mwene kuruta. No ni areciria atiriri encouragement ya mundu guka gikaro gikiri no amitinia. So debates icio no wewe tereire ecirie na kiongo giake ni afatirwo gukorwo kuria. No gutie any other motivational thing ya gutuma aikare haria na arute meciria make. Na ena biashara ciake ekaga tondu agithurwo kuri kindu ekaga. So that is one. Ohoro a trips ishiri. Trip is upon the leadership of that county. Mugethura mundu aretekera trip itari na kuria shiri. The watchman, kana goalkeeper, areigeria or anything. Nairobi, I'll give you a good example. Ni go trip ya kuhetuke. Speaker na clerk ni mehetukagia munene leadership ya mena ici ciothe no mwaka marure riu ndungioka umere ni ndathie Qatar kwina trip nene na ni muvira urenda guthie. So that is you have to have no mwaka uko na gitumi kiega no korwo hena thina mundu wetagwo auditor general agieka report yake ni aroraga trips ici mwathire na akanirira. So kwina na auditor general report yake ni public. So kama unake akarora na agakumurika iNooro-ini. So horwa tips defatiro kumakia muno because kuri uria ungirora na mangihitukia mathie iria itafataire kwina channel ya kurora na kwanirira. No niki gitumaga nigetha gutware kwa kungara ngucanio ya MCAs na governor yukaga hindi iria kurabatara kuhitukio finance bill kana macc mahitukio yani hindi iria governor eno ndu arenda assembly iriwe mwenyewe niguo sorry kuga ahinyago na reke tuge uguo na ndiretekania nawe 100%. Mo tuge atiriri are governor nake areterera ukahinda riu netanie ndathurirwo guku ngara 2017 nyoneke 2022 nwanyita riu andu hau mega kwira riu we ni wehithire riu niuke mirugo yothe tuhena ki negotiation ino ifatira gukorwo ongoing ndugeterere atiriria wina metagwate CCs kana budget iria hatukio mwaka niguo onekaga na MCAs waku mete in the process ya guthondeka reke projects yao cikorwo part of it uri atarona project yake reke amenye niki kiratumage na reke tumwire next time nitugagwikirira negotiation nigi ukari umutigagiana no ngikorwo oneka riria uri we na fata tondu nake ni aoneka riria na fata nwanyita that is one. Number 2 ri ona governor yari list ya andu ya 10 marareheta ministers ri capacity yawe hana atia nwanyita tutiro we wona ri Kiambu ni ragwithiria 5 report yo irauga atia because report is public na report no itware mundu ucio no ugere itware yake ni rathukirio na thie gotini unaona. So report no mwaka ukorwo nayo very clear na ukauga niki giatuma wiki atia ugwithie mundu uyu. So ti horo wa kuinyana kana ki ni was there justification na ugeigwa ndo naiganira ri kwina igotini. Haya thegio ngoda twambe twikirie wona twacokereria ni ugucokia ciuria cia ngara taruha mundu roria nyumba ici affordable cigwakwo ngara ri zitapewa kina nani koguo ni hau kakiuria ki affordable housing kiu andika kiuria kiu kingi kiroka haha mheshimiwa Nerere ni uhoro wigie Masai Market ni roke yo andika icio kiu Masai Market na kiuria kiu kia ngara James Gekonyo ni urenda kumenya uhoro wigie ginya ku register uhoro wa nyumba icio ni haroka kiuria kia gatatu kia Hustler Fund githe wandu wake makia UDA umuthe tugo muraturera Hustler Fund ni ugututara uhoro wayo tondu turenda kuya bia icio cikiuma uguo ndi kurugorio thaa cigana but immediately arugorio within 2 hours mukoro shi modo-ini ko chihathi mu turacokereria tena Shega wa Mwaura MC wa ngara. Asante.
collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kirio urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ehishira ciothe ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwareku. Dagmar Lands early Christmas offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 Bay Kohuamu Ginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Red Soil Bay Kohuamu 350,000. Deposit ya migodeno yeri nikiriga mwe. Title deed ni hapo hapo. Vitima My Electric Face Sipo Fibone 0740 888 111. Dagmalans, we promise we deliver. Kuringana na ndari cia thirikari cia mwaka muhituku ciana 14 cia thĩ wa mĩaka 19 nicio nyitagwo nĩ virus ya HIV o muthenya. Kijira ni mũrimũ utahonagwo na ngirigo muno. Nilikuwa tunajiuliza why me. Nona beno ikiambatagira ciana iria cianyitirwo nĩ virus ĩno tene iratarĩria mũtũrĩre mũritũ nĩ ũndũ wa kũnyararwo ona kwagĩrwo kiene. Ona nikaya wataanza kunichukia, wataanza kambali na mimi. Ukoona ginya ndo ya gikombe kia mundu. Ndanywa na kiara make sure ni agithambia. Kunyua dawa o muthenya. Mathina macio na uria dawa icio cigana gukamarituhira ona makiria. Dawa cia gitiri takora dawa cia damu yakaja iria nguka. Tuma mundu igwethiurura. Urigwo gutinda ugitua mata. O muthenya gwakia no matarania ma gwicokia no aingi mari ona mwihoko. Iragwati andu a HIV o matigakinyia miaka 40 can live more than anyone mwenye ako normal. Itanena na wabui wa Macharia waka na tariki 1 mohoro-ini ma thaa 1:03 cia hwaini. Riboti-ini ya mwanya thiri itakuite. Good, thank you muno. Message ni nyingi muno. Ugo ne kuga Inoro TV ni roe Nairobi ni roragirwo muno kuria kwa Nyungara Mheshimiwa Chege. Message iria ciumete kuo ni nyingi muno. Reke twajie na icio twandika uhoro wa nyumba ici cia affordable housing. Kiuria kirorio ni James Gikonyo. Thank you James. Ni gwenda kuga ati affordable housing registry no yari public partnership ya kabuni na Kaju. So Kaju ikiheana muguda, kabuni nayo ithondeke nyumba na iciendie iria cigatigara cia rentori Kaju ni current. So that is the thinking. So unless oko ni kugura ri kabuni icio gwiciria mena maovici aria me haria banga-ini metagwo Technofin gwiciria mararuta wira na stima sako. I think mara distribute kumaho aya gia hajivanjiri gwiciria ona ndirarika mekura to jivanji ni hego wako to jivanji ya town kule jivanji estate gara kuni kwari na kwari na estate ro jivanji na gia bachelor quarters hidio Kaju ni athoteka nyumba njega muno ati we ugitwika mu bachelor kwina kanyumba ka mu bachelor wa batakirathi wa hikania so icio nicio projects iria twina cio igiri ni ndari na thina na structure ya arrangement yo tondu ngirora ta Jivanji ndia negotiate ro wega
tondu ngirora ithuĩ nĩ ithuĩ twene mũgũnda tukaheo I think 20%, 80% cigathiĩ na mwekezaji mwigakie ule oraka mwigithio uyu so na no roni aretha na title ni itu koguo ri ona ithuĩ tũgĩathire tũhoe roni tũthondeke mwĩyakĩre 100%. So maũndũ macio nĩ tũkwenda tũrore na as a public accounts committee nĩ tũkwanjia kũrora maũndũ macio tuone kĩndũ okogĩtia favor kũrĩ arĩa maikaraga hau arĩa maikaraga makĩrwo nyũmba nĩ cikũrĩka within 2 years na tukĩiguithania within those 2 years ri maheo mbeca fulani muikizaji agiremwo kũrĩkia 2 years ri ari amongerere kĩndũ nginya rĩrĩa akarĩkia tondũ kidero tukianjia project ino ri andu matiari mathame regime ya Sonkuri akĩiguithania no mathame no maheo kĩndũ so 2 years ici nĩ thiru tondu project iyo ni nene koguo mabatirwo gũkorwo makĩongererwo project nginya marerĩkia nĩ tũkũrora ũhoro ũcio so but iyo ni part ya kanjũ ya kũgũra ũkoe mũrenda kũgũra is straightforward gũcienda answer kiu ũhoro wa Masai Market ndui Masai Market ruini rwa next to Kijabe Street na ni gĩthiaga na mbere wega di understandaga ni kiarenda kumenya muno urwa Masai Market but ni daugite riria ndari no twende tuthondeke globe roundabout ugimirora riu ni stage ona ti stage ni parking ya matatu na ti njuru but it's just a matter of time jam gireke yogerereke hau na haria hakumira bara yajie guthuka no tungimithondeka as a park ikorwo parking formalized parking andu magithia kwenderia hau once in a while ciana cigoka cigathondeka ka park ke hau in a way itweke family friendly na ikindu kingĩhũthĩka na ikorwo na mwena ũmwe uhandĩtwo nyeki endete mwena ũyũ no gĩtuĩke parking yama na ikorwo na maũndũ mangĩkĩka hivyo niguo kwenda kuga ũhoro wa Hustler Fund ni ndona na speaker ne kutwete ira launch ũmũthĩ ndona marua na ira launch gũkũ Uhuru Park ni rarekire na gwishira president kamihigura Jamhuri Day so I think is Uhuru Park or Railway Club na ndona invitation ya guthie so niko launch twamenya structures uria cihanari twire andu aitu because especially gara ni kwa andu a biashara uria andu mebangite makinyire mbeca ici no uria ngienda kuga ri muno ri reke cikorwo mbeca cithie kuruta biashara niguo mundu ahote ku increase kiria giatumire president akorwo very keen kiria kiamuhutirie nguru muno ri ni kuigua kuri mundu witagwo Shylock no amenya uria matindikaga Shylock ndo twakoba grida cokagia ciko kana 15 na TV yako iko na maundu ta macio so guthinia mu biashara munini uguo yari stop gap measure niyo muno but it can be something ingĩkorio guthie na mbere nginya hau sawa haya hari kiuria kenge gĩgũkĩte kĩa rĩrĩ stage ya Ngara ina ndoro made stage cia Ngara ni nyingi kwi Fig Tree kwi Desai Road kwi Park Road riu ndirageria kuona iria itari kabro kana itari kiria rigariwo no igirwo fara adjacent ndira ina marima kana kiri then ni gumenya ni iriku but uhoro wa stage actually share ciume town ciuke Ngara na itingĩiganĩra ciothe but I didn't know any specific ndiramenya ina ndoro but project ino ya bura ino yathira tondu ndũgĩgaka bara na burari andu a Ngara ni moe ni gutindika uhoro wa bara icio ciothe ciĩkũrĩ carpet kwĩna bara igĩrĩ kũrĩ ndakwĩrire kũrĩ Mwangirika na Irũngũrika kwĩna rika rĩa Mwangi na Irũngũrika rĩa Irũngũ hau mangĩtĩkĩra twĩke projects ici rĩ no nyende tũrĩkie rami in the next maybe next financial year kana yo ĩngĩ nĩcigire project na tũrĩkie horo. Asante. Haya hari wĩra ũngĩ ũrathi na mbere gũkũ Nairobi wa kũhinga irabu iria cirĩ kũrĩa state-inĩ na ndona kĩama kĩa Nairobi magĩkaya marauga mahingĩrwo irabu mabute andũ na mekũbuta andũ
hakuhe 23,000 dio na oni uri kumutongoria reke njuge atiriri ni uhoro uyu turarurora na njira tofauti in the county kuri enforcement ino na nironire thigari magithie kurugamia uhoro wa bias ici nie na committee yako ya county public accounts committee twina report ya board yetagwo alcoholic drinks and liquor licensing board na auditor general ni arehire report joru muno ku uhoro wao kegutaririe kidogo Nairobi iravu ciothe bia iria mareka in terms of license cithiaga board ino itithiaga account cia county board ino riu ifatiro kuoya bia icio iaririe anake matige njohi makoro na sporting activities fund maundu ta macio so they get a lot of money no riu turahinga iravu ici cia license ruono ithe to ithwe so wewe ukiera mwana no wamurekereria tena athuka ugoka ukamuria urathuka niki you see so nitwenda tucokie maundu maya matwike raini licensing ino ri ungi license club ati haha na community yo ndwamiuririe ona na ene mwana inchi nake ri tondu nuonire gia kuori wagire nake wa uthie ku report we need to adu ni moe matige no etagwo community policing adu matige kurora kama uni arathuka na die nafata makirete no kirete no gwathuka ri hayai neke tucange you know so ne communities nacio na juge kuri madam ajiraga uhoro wa hadu haugara mwana wa fig tree ni ari nyumba nene muno hau ya ta hoteli no mukira wa fara students ege muno na iravushi tidikagwo hau ginya full all night so ukarora na ni areke complain nene muno so that's where we start dugakire na ni rona maundu marathuka na ithu twoe uhoro ucio twanjie gucokia gutie mundu arauga iravuti athondekwo no ni kicithondekwo gatauni karo githurai hau stage ine na ki hau ni sawa kore kuratwika residential ri reke utwike residential oko ni Lavington ri ithe ici license ci heo ci hau Lavington Mall kana Lavington Green woko kugere matige andu tondu ciana twina cio wina homework maundu maya njohi ciajagia na itie na uru na nicandikite andu tena ukorogoka tena maundu mawaganu no metagwo LGB acio machio mokite goka iretwa ria fara utuku you know na ni residential so mundu arahituka mwana wakwa kuria why is that one not daring clothes ukugate so maundu macio mothe nitu marore uria kuhataire gwekwo na tucokie sanity na sanity igicoka ri ni twetikire haria mahitia mari no na ithu thirikari ri tundugoke kuhingira mundu ba umuthi na ena runi no tuiguithanie tuheane process ya gwika ati naguo thengio na no njurie muingi ndika no matwire kana ni wega kuhinga irabu ici ndika ni mureka public party muingi ni uro kana ni andu maranegena kana ni mwene ba kana business rivalry no teliuke kona kirabu cia gana ni mathiana ga joka guthiera niguo ya kwihingwo ya kwekorona ni kwina governor gweciria na committee rarora uhoro ucio that is one no from public accounts committee ithu twenda kumenya bia ici cirogotagwo ri cirateithia ate kuguithia uhoro uyu wa njohi because twekeria board ya 2014 na iravu ici ciokete in the last period ni yao ungirora projection yao no irafu cirongerereka no tutiamenya maundu maya mega mafatiro gwikwo na bici haya nijo muroreri no ari twira uri arona horo wigie irafu koria matora ine he mundu wetagwo Ken atwandikira aratwira Kamau mwena moshi mwashaga na murashira wega reke ngwire kwi governors amwe stingy ni message yake kwi governor tiaruti tiatana ona president ri tukionaga netaga ma MP kuria State House na tutimenya niki iria na mbere tondu taru ithue tungetoa mucemanio to cio andu akinya tukiri nyinyi watu ya kamera tokeni na twaki heli kamera ci mweheragio niguo mari kia undani no inywe uhoro ucio ni ukurekodi no tondu tuko regio ko ure ona ko twe gari ni ri niko nato cio makiuma ni akenu
makiuma kwaria na munene wao uko na andu acio ni makena riu na magavana ni marero atiriri ona nyu mutiekage uguo na MCAs anyu mume mere akene na maki mamare akene tondu agotongoria ni uri stress tondu riu umenye nawe gavana ona MCA no guthurwo athurirwo na he maundu eraniire nigetha athurwo riu na kionge kia gukimurora ri kana kurora gwake ri nona ne gukurumia kama ure kegwire the first line ya mutongoria any corner of this country uri anyitagwo ni MCA ungikona mashakaya mundu uri very likely kunyita ni MCA nima ungikona thina wa basari kana mwana wako ni MCA kungihia handu ngara kona ona niha nihuragirwo thimu anyita ona matakinyire MP naki maundu mare mothe kanitha ingikorwo na function ni magwitaga makwira so ti maundu so mundu uyu ri nawe muempawe tondu nawe ri niwe mundu waku wa mbere riu ungihurira governor na ndiramonete haha kwendege thitiguo ukwira nitakupigia whatever MCA ndagikwira uguo maita mere matatu ni ukumwira we tutonana so mundu uyu na tena ri chances za MCA maikaraga wodini unaona taruhe andu ndaikaraga na ndigukiuga ni hai orucine na hoine ndatura nyonaga andu gate-ini rinde mwangiuria atiri kari ki haha koragwo andu ingi ngirwo kuna MC na ici huko unaona ruma menya tu haria uikaraga maturaga hau makako so those things happen na jokiria andu agara tondu gatho tondu matikirokaga gwakwai no ni mokaga ofici na tugashira so na mutongoria ucio ri ni afatirwo gukorwo na athondeka structures niguo ciana ciake cione some privacy no nake oneke wanyita but gucokia kiuria gia kuhoro wa dainino ya mbere ya kuoneka ri nawe mitungate niguo nake akihote kurutira wira ndukona watchman utamuheaga cai wa utuku na ndurenda akome ndara mushara ni muru na whatever no ni urenda bu ya ahure bu augebu mushoke kwa kugehitana haya uguo ndikana ne gu support uhoro uyu wariri mheshimiwa Chege Mwaura MCA Ngara World Fund very good ne kwera go uhoro wa World Fund ya campaign very good riuri uhoro wa World Fund ri na uhoro dina motion yake umuthi Nairobi devolution yokire na structure ya kushokia besha mashinani ni tugite a certain percentage ikorwo distributed in all the wards equally so ward ya Nairobi ni 85 gukorwo kwina bia fulani citwaritwo ward 85 ciothe whether ni governor ni hariagia nawe kana ni agagukenia kana ndagagwita besha icio cikorwo cie every year cia development niguo riu Kayole ri project yawe ya fata muno ri onako tici nene ri makorwo na kindu mangimenya for every year kuri kindu 1 or 2 projects magirutira na kuria niguo riu maya mangi ndirakwira ma capital projects tushikinyire so as to that extent World Fund is very important wakeri kuri magavana makiugaga maundu meguthi uria marenda nonyita na akauga constituency re ndiathurire koguo nie gu concentrate siasa mbaya maisha mbaya whatever it is so ni ika reduce maundu macio so World Fund ni njega ginya hau CDF ri ni rari njega na ni rateithagia muno na constitution iraugire ni unconstitutional abunge ni marenda gweka atia kurehe motion yaku kumeshokia katiba-ini CDF bunge magakorwo be clever mena CDF mena ino ya women reps affirmative action fund mena igi marameta stimulus etagwata economic stimulus fund package na magathondekera igi ya senators etagwo senate oversight fund imegoma hitugi tukoria atiriri ici funds ici ciothe ri mutinona fata wa iria cia county cikinye kana ikorwo thiini wa katiba thina haha wa funds ici ri is how you manage ndikwenda mundu thuretwo tani akorwo niwe aramirugamira hau niho CDF ina thina so ithwe iria cikoragwo ci counties cikoragwo ci administratwo ni andu executive mwenu wa governor so World Fund iria turauga ni ekirwo katiba-ini niguo bia ciatuika CRA auga bia ici ni ciroka Nairobi
kana whatever county gukorwo na certain percentage igathie ward ciothe ona tutienda gucihutia no mweke mundu amenyage ngara mumenyage mwina milioni cianyu ciganona tungicira ciethondeke haria mwina mbia icio haya thengi ni kurikia turarikia na mweshimio ndo mwana uru akigweta Githurai he mundu waraigwa taturwo haha wauga Githurai kana ndo oiga ira fuithi okone Githurai stage mundu warakara ni ina hauthini na aigwa tada arauga kai Githurai kare ko gufati gutwarwo irafu na ando acio makurura matari nguo ni ehi ndiona dino tugwa tugwa kugete dauga Githurai na dauga Lavington niguo na dauga nginya Ngara dauga atiriri iravuri na biashara iria ciinegenere ni cithondekerwo ka center ka area oko ni Githurai house stage ni kana area iria kwina kindu gitagwo town planning tugithondeka town planning ri tiga andu mathoka magacoka makashenjia change of user hau ni othina ukaga mundu agoka kauga nyumba ici cibatiro tigakinye floor igiri ni ngoka ngaka na kuria ngaka ya roof 10 floors Mwana na uri akwa kiri ni nyumba single na swimming pool ona dagi tuvira tondu andu gukuru no kwirora maramo so that thinking ya town planning ni fatiro gukoroho oko ni twina area ta Kasarani ni korwo na area itengetwo yake ya biashara cia Kasarani na andu makuru na kuria residential to understand residential ni andu mena ciana na andu marathie thukuru na kundu gufatairwo gukorwo kwina movement ya andu that's what I was saying thegiru gwenda ugio horo na ngiko hari undu hita koretie no gitaririe na dio MCS forum mucamanagia ri mucamanagia ko agiko hari undu hari undu itakoretie mucima no gucokie ukiuga gohoro asante sana wa mbere ni gucokeria ngatho na njuge one ni guhaya udeheregi twari hoyo wa county assemblies forum na no na njuke na chairman kana mundu ungi tugutaririe wega because ruwe mugathi riri yo mugathi kimuri very good wo uthondeke horo ucio mundu akiromwe gikuone get right ya guthie kimuri ndirwo kwanza improve niguo majete so mukejete kutwaria horo ucio so ni twenda niguo andu plan yako ari as a secretary general ni kurutanya mweno itige kuoneka ya county kana ya makaju ithie national ithie regional nikironire ndathi East Africa na tumitware global ni ndari na ndari kuria Dar es Salaam tukiaria uhoro wa East Africa na ni turenda kwina protocol ici wonaga president manyitana na Museveni naki no biashara cie Hispania cie na manga you know cie na kuria border ini no interaction na sheria iria cia ward county icio cie hauri niki marathondeka niguo common market protocols icio cikorwo cikingirana na andu acirega so nitwenda twaririe maundu ta macio kwina nitra sign na AMREF marenda ku capacity build committee cio the share health in the country so nitugwita committee cio the share health moke tu corona plan structure mwaka wajia so tuna maundu maige kwire kindu gitagwo legislative summit tunyitanaga na senate tugakorwo na gikaro andu magoka mamenye masheria maya turathondeka mahana ati this time round ni tugwita national assembly ni tugwita yala kuri oronire kanini magethi tunataka riu tumikire hau iri utwari uhoro wa legislation ya the whole region so nikyo ndahoya tucokere igitwarie tutai na ihenya maundu macio mothe maria turenda gwika na wa mwisho juge discussion ici ni njega because ni cito andu makandstand uria tureka county ya Nairobi buge ni open na nitukueria muno tuthie na mbere tukiaragiria andu makamenya kiria mafatiro gwika budget yao cifatiro gwika atia bia iria citangirwo whatever ward na whatever county cifatiro guthia atia but so far ni njokie ngatho muno tondu maundu maya mothe ndingihika andu agara matarugamite nani ni macokerie ngatho kwa njira ya mwanya muno because ni matumite jaragie na president jaragie na andu East Africa jaragie na mundu aturukana na Kiambu na kuria kungi thank you so much karibu sana na niko da Njoroge okia kugeithie agitwiraga tondu rithu ntwarikia ri undu cio ungi gukorwo uri ku Njoroge wa githinji kuhiriria kuhiriria thirikari Njoroge uge kwereria thirikari utoro ni wagiraga na ndirerwo ni andu ingi aria matwirorera he mundu wake ni uria ura articulate issues no articulate maundu wega mundu gwito hakimu ari wa Gathirwa aranjira ati
nĩ igua kwenda muno nĩ akenio nĩ reasoning yaku uria watariria maundu macio. Thengiũ muno hakimu arĩ wa Gathirwa na ũgatwĩra tũgeithie mũcimi wa Ruth wa kũrĩa Gĩthĩga ward Kiambu County. He mũndũ ũngĩ nake ũrauga nĩ amakire aigua atĩ Nairobi kwĩna irabu nyingĩ gũkĩra kanitha tondũ Nairobi gũkorwo na irabu 12,000. Charles Gakuo thengio ona we no ndakuona ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Professor Hannington Mũgweru araria ũhoro wa maguagua. Njoroge Professor Hannington nĩ ngũmũmenya mũno na ndakena nĩ mũthuri ũyũ kwanja gĩturwa kĩu mahetwo kĩu gĩa County Assembly Forum CAF nĩ gĩturwa kĩna hinya mũno na nĩ gĩturwa thirikari yagĩrĩire ngwĩciria mwagĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ kĩgĩa na legal entity kana gĩatuĩka kĩna nĩ kĩrũmie kĩwatho tondũ ma MCA marĩa tũkorwo tũkĩrĩ namo nĩ makoretwo magĩkaya wa mbere nĩ ũndũ wa allowances icio cirarĩ ho macoka makauga atĩrĩrĩ mũngĩtweheria allowances atia na tũtirĩ na nginya kĩndũ tũrathiĩ gwendia nakĩo kũrĩa mashinani na MCA nĩwe the biggest unit of development ya devolution ati MCA angĩehera nĩ tũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Thengiũ mũno kwanza nĩ understand issues issue na nĩguo tũrenda gwĩka na tuge kũrĩ kĩndũ gĩtagwo IBEC ya twari mũcemanio na His Excellency the Deputy President na ugire nĩ kwenda kunyitĩra ũhoro ũcio na nĩ tũkũmũcokera rĩngĩ nĩguo tũcarie we ya gũkorwo na amendment ĩyo ya County Governments Act tuingĩrio hau rĩu nĩguo tũkorwo rĩu tũtiaria differently na governance tukorwo tuna ithuĩ twĩna forum itũ iramenyeka na facilitatagwo nĩ national government kuruta ũhoro wa devolution. Kĩũria kĩngĩ speaker no agire kũmũrũgamĩrĩra na weti mũthure nyumũrĩ athure functions cia speaker ni clear ni kurora nyumba na guthondeka maundu mothe ma administrative nake MCA na ward yake no kole assembly tabu gere ifatiro gwika maundu jointly. Tondũ gũtirĩ handũ ũgĩka maũndũ rĩu biashara ya committee no mwaka wĩiguithanie na members rĩu takwa nĩ 23 tuga nĩ tũgũthiĩ njĩra ĩno rĩu ndingiuga nĩ niĩ chairman. Ndiga rĩu harĩa rĩrĩ ndiga harĩa CAF. CAF the chairman tugire chairman no mwaka atuĩke speaker because no munene wa assemblies no secretary general na no atuĩke ordinary member. Nĩguo members nao maigue nyamũ ĩno nĩ yao na me thĩinĩ hana haki. Na SG niwe SG rĩu nĩ niĩ. Asante kama niĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtwo Martin Waititũ tũko tukĩrora kana tũko tukĩrora ũhoro wa wendia wa mĩgũnda tũko tũrĩ arĩhĩre reke ndige kũiya mathaa ma Martin na ndakena mũno nĩ mũthuri ũyũ. Thank you so much. Asante na mũcarie kaida kangĩ tũke na kwere madam ũrĩa ndonire wa Nyandarũa eragwo Ngandararia wega nĩwanire yagĩrũkire nikengwire you know fatari tonaga hĩndĩ makĩaria na gũtirĩ mũndũ athekaga na ndũraigua ũrĩa marauga ũyũ nĩ aramenyeka ũrĩa arauga na nĩena confidence ya kwaria ũhoro wa rĩmi na kĩ so matibatiĩ gũkorwo magĩthekererwo ndĩramũcaria mũcarie mũrehe arie Gĩkũyũ ũigue point icio. Asante sana. Thank you very much. Thank you kama unita hivi. Thank you mũno Chege Mwaura MCA Korea Ngara. Asante. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Is one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Peter! We, kareki? Niki urarira? Ugutinda urorete mahiga kana ni ukunjira uria urenda kunjira? Njira niki urenda wina undu? Iga Prita kuraihu na family ino. Kwaga uguo mahira hatire hindi agakene nyumba ino. Farena urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari niyo itagwo na Nyuki Rumuruti Road. Nituthondekete mafara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence no gureka ithano
no gure eka 10 nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. No withondekire uturo waku wa thuthana wa njerwa ciaku na kwigurira property thiini wa The Great Oasis Gardens Nanyuki kana thiini wa migunda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap chap na Optiven na wigwatire thayu wa meciria muikarire muhoreru na gikeno kia ngoro. Ajia thabari ya kwigwatira ngundu na ciringi 149 na tukuhe 3000 shillings cashback umuthi. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagirire. 5 kunogora mwiri waku. Mataro ma gwifacirira mirimo kuma kwi mandagitari.